Mereka tinggal di mana itu apa itu yo? Mereka tinggal di mana itu apa itu yo? Wapi
na iguru no gũkorwo ũmũthĩ onawe harĩ ũndũ ũrakũgeithia na kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya na gĩtinie gũgĩthũke kĩerwo gĩkĩ atĩa ĩra mũndũ ũcio ũngĩ kĩgongona gĩa gwakwa nĩ kĩrathira rĩu nĩgetha twambĩrĩrie kĩgongona gĩtũme mũthenya wa ũmũthĩ official nĩ twambĩrĩrie ndagĩka ciao no nĩ kwendaga onawe we wĩ haha ũmũthĩ ũndũ ũcio ũkoretwo ũgĩgũthĩnia tondũ ũmũthĩ mwini witũ atwĩra kĩgongona kĩagĩrĩire woe moko maku na igũrũ wĩre Mwathani akũririkanĩre ũndũ ũcio akĩririkana DMG akũririkanĩre ũndũ ũcio nĩgetha nawe ndungata ya Ngai mũthuri tũtĩĩte mũno Deacon Gerald Thika atũhoere na Ngai witũ nĩegũkũrathima. Karibu. Otwete moko na igũrũ ũguo Ngai tũhoe. Jehova Ngai otoro tũraga muoyo nĩtũkwenda kũrathima na gũcokeria rĩtwa rĩaku ngatho mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrehe gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũinĩte maingĩ na tũgatũra tugaga kĩgongona kĩagĩrĩire. Na nĩtũkwenda kũhoya mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani nĩ tondũ wa ũguo twanaina kĩgongona kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩagĩrĩre kũna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndungata yaku DMG yagĩrĩirwo nĩ kĩgongona ũmũthĩ. Mũrũ-wa-Ithe witũ Karangũ agĩtongoria na ithuĩ arĩa othe tũrĩ gũkũ twagĩrĩirwo nĩ kĩgongona ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tũkĩinũka Mwathani tũkiuma igongona rĩrĩ nĩtũgũthiĩ tũkiugaga nĩma Jehova Ngai nĩũtũmĩte kĩgongona kĩagĩrĩire. Nĩtwage gũcokeria ngatho rathima aini arĩa mokĩte gũ-support wĩra ũyũ, rathima aini arĩa mokĩte, rathima o ũmwe witũ na ũtũhe rĩera rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Rathima arĩa maratwĩrorera online na arĩa matuĩte itua rĩa gũ-support mũrũ-wa-Ithe witũ. Ithuothe Mwathani tweneana moko-inĩ maku tũkĩambĩrĩria nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ, ũkorwo hamwe na kila kitu, rathima DJ, rathima sound technicians na arĩa othe maratabarĩra online. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ nĩtwahoya na gwĩtĩkia ithuothe tuge